Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Itha ici ciothe mwaitha nĩ ndaciona, ona ndundu icio mwathiĩ na ndaimenya. Akorwo nĩ hau gĩthiĩ ndĩa mbere, ĩkinyũkĩtie njerekeire matu-inĩ. Iguai mwarie aria ndeto na tunua, inyuĩ mwaragia ndeto na mũtigwĩka. Mũkĩaria ũtheru mũharagia na tũnua, mũkĩaria wendo mũharagia ta ng'ano. Arĩa mũkinyũkĩtie mũthiĩte igũrũ, hutatĩrai maya mothe marĩ thĩ, na mũkinyũkie mũcũthĩrĩirie igũrũ, mũtiganĩrie aria ndeto maragie. Itherũ mwarũmĩrĩra mwathani wanyu, mũkĩmenyaga wega nĩwe mwene ciothe, mwĩ thĩinĩ wake mũtikaga gĩa kũrĩa, kuona ũnyuo mũno ũrĩ ũndũ kĩaga. Maũndũ ma thĩ ndingĩmacũthĩrĩria, ona ndingĩmehoka ndĩ rũgendo-inĩ. Nĩndĩhokete marĩa moimaga igũrũ, nĩmo mena muoyo na mena gĩkeno. Ndaiyũrwo nĩ gĩkeno ngoiga haleluya, na ndaiyũrwo nĩ thayũ ngoiga ameni. Nĩ ũndũ nĩnjiganĩtwo nĩ ũira wa ma, nĩkĩo ndacokia ngatho wega tũrũme. Ngatho nĩ ciaku Imanueli wa Ngai, tondũ nĩ wanjiarire na roho waku, ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ, ndũra wĩ mwĩhokeku tene na tene. Ngatho nĩ ciaku Imanueli wa Ngai, tondũ nĩ wanjiarire na roho waku, ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ, ndũra wĩ mwĩhokeku tene na tene. Tũtigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, o na tũtigaine gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku, Mwathani. Ndeiga moko-inĩ maku, Ngai, ngĩhoya kũhithwo na kũrĩithio na kũmenyererwo nĩwe. Ndahoya gũtungatwo nĩwe, Mwathani, igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha rũcinĩ rũrũ, Ngai, nĩ tondũ we nĩwe ũnjũĩ makĩria ma ũrĩa ndĩũĩ. Na we nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthurĩte na ũkanyamũra na ũkanjitĩrĩria maguta. Nĩwe ũnjaragĩra metha ĩno kĩroko twĩ hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi, nĩgetha twarie mũgambo waku Ngai. Niĩ ndirĩ indo ingĩhota kwĩĩkĩra ũtahotithĩtie. Ndirĩ ũndũ ingĩhota kuuga Mwathani ũtandeithĩtie ũrĩa nguga na ũrĩa ngwaria. No ndahoya kũhithwo mũno nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma kanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda maya ma marigĩrĩrio. Nĩngũkaania thĩ ĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkaania thĩ ĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga wee. Wahotithia Mwathani nĩngũkena na nĩngũkwĩra nĩngũkena mũno. Nĩngwĩnyihia mũno Ngai witũ kĩgongona kĩa matu-inĩ ũkĩhũthĩra tu o ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Njiguĩrĩra tha ũkĩhũthĩra na ũririkane ndĩ mũndũ ũmbĩte na moko maku. Na ũririkane ndĩ mũndũ ũciarĩtwo gũkũ mũhuro wa riũa, agakũrĩra mawaganu-inĩ o na mehia-inĩ o na maũndũ-inĩ maritũ. Jehova ndũkae kũrora wonje wakwa kana ũhũthũ wakwa. Wee wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ ndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa na ndagũkumia mũthĩnjĩri mwega. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai ngĩhoya gũtherio na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩ ndahoya ũnyonekanĩre nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya ũnengerete mahoya-inĩ maya ma rũcinĩ. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Jire, nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ wa mahoya maya. Ndanengerana programu ĩno moko-inĩ maku Mwathani, Jehova, mĩhithage na ũtũhe favor na ũtũhe gwĩtĩkĩrĩka rĩera-inĩ rĩrĩ. Ndaregana na mbara ciothe cia rĩera-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ irathimo iria werekeirie kũrĩ ithuĩ nĩ tũciamũkĩrĩte. Hinya waku ũrĩa werekeirie kũrĩ ithuĩ nĩ tũwamũkĩrĩte. Twaregana na mbaara ciothe cia rĩera-inĩ iria irehagwo nĩ mũcukani. Twetia mũraika mũrũi mbaara nĩgetha atũrũĩrĩre na atũhotanĩre. Mahoya maitũ kũrĩa mohagĩrwo rĩera-inĩ na kũrĩa mahingagĩrwo, Jesu mũrũ wa Ngai tũteithie na ũtũhotanĩre. Indo citũ cianohwo Mwathani wanaciohora, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rathima moko maya maitũ, rathima meciria maitũ ona mĩĩrĩ ĩno itũ. Ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩa ma gũtũteithia nĩgetha tũhote kwanĩrĩra na kuuga wĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thĩ ĩno yothe ĩigue na ĩmenye atĩ nĩ ũragĩra kanitha na ndũraikara. Ngai wakwa Mwathani wakwa tũteithie kũhunjĩria andũ aya nĩgetha maigue mũgambo waku Ngai na ũtũhũthĩrie ũtungata ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũhũthĩrie wĩra ũyũ nĩ tondũ wĩ hinya mũingĩ. Tũheage ũũgĩ na ũtaũku na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma tũkũgoocithie na tũgũtĩithie. Twĩrirĩirie gũgatũũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia gũkũ thĩ. Nĩ tũramenya twĩ kuo gwa kahinda kanini, no tũriuma thĩ ĩno, no tũrĩkua tũthire. No tondũ kiugo gĩaku gĩtithiraga na gĩtikuaga, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩkĩo twerirĩria mũno. Ũthingu na ũtheru tondũ itithiraga nĩ ciaku, tũteithie gũikara tũrĩ athingu. Ithuĩ ta andũ no tũgerie no tũremwo, no kiugo gĩaku nĩ gĩgũtũhotithia, tondũ nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe na nĩ kĩohoraga. Twĩ moko-inĩ maku wee Ngai wa igũrũ, wee ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Tũririkane, ũtũrĩithie na ũtũtungate. Jesu kĩgongona gĩtheru, ndenengerana moko-inĩ maku, ngĩkwĩra ũnjiguĩrĩre tha, na Ngai wakwa Mwathani wakwa ũnyite guoko arĩ we, nĩgetha ndikae kwerekeria kĩrĩndĩ gĩkĩ kũrĩa gĩtagĩrĩire. Ndeithia kuumĩria rũũru rũrũ Mwathani, ndeithia kũnyitĩrĩra rũũru rũrũ. He roho wa ũmenyo na ũũgĩ, nyitĩrĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi, na nĩgetha othe ndigĩrĩre nĩ makinya ikenero kũrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma mũndũ o wothe akoragwo akĩĩrirĩria. Wendi wakwa nĩ tũgatũrania nawe hamwe nao mĩaka ĩtarĩ mũthia. Wendi wakwa Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ tũinamĩrĩre Ngai wĩ ũtũraga muoyo, no tũtikanae kũinamĩrĩra mĩhianano. Ndeithia Ngai kĩgongona kĩa ma ndikana mislead kanitha waku, ndeithia ndikanae kũhĩtithia kamwe ga tũtũ. Hotithia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩgetha wĩra waku ũrũgame gũkũ mũhuro wa riũa. We nĩwe ngũhunjia na nĩwe ngwaria ũhoro waku, na we nĩwe ũhotithagia na nĩwe ũmenyithagia ũrĩa ũrenda na ũrĩa ũtariĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ngai, nĩ ndagũthaitha, ndũkae kũriganĩrwo nĩ niĩ. Na rĩrĩ, mũthamaki, ndũkae kwaga kũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na wendo wa kiugo gĩaku mũno makĩria, nĩgetha hote gũthomithia andũ aku. Na nĩgetha hote kuongerera andũ aku ũũgĩ, na hote kũmatigithũkania na ũhoi wa mĩhianano, ona ũrĩa wĩhithĩte mũno, ona ũrĩa ũtarataũkĩka, ũkahe roho wa ũguũrio, nĩgetha ngamataũrĩra na makamenya. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na niĩ, ĩtĩkĩra kũndongoria rĩwe. Kĩrĩa gĩothe mbatarĩte moko-inĩ maya makwa, njĩkĩrĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Maririkane no matoranĩrie. Arĩa tũrĩ nao marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja maririkane, arĩa tũrĩ nao marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya maririkane, mĩena yothe ĩna yumaga rũhuho. Ndetiganĩria harĩwe Mwathani, ĩtĩkĩra tu kũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ĩtĩkĩra tu kũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku Mwathani. Jehova, nĩgetha kanitha waku mahinda maya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũigue na ũmenye na ũtaũkwo nĩ wega na ũnene waku. Jehova ndeithia, Ngai kĩgongona kĩa mahũthĩra na ũndathime. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai, ngĩkwĩra kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV kĩ moko-inĩ maku. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane. Gĩthima gĩkĩ nĩwe wenjete, arĩa marĩnyuagĩra gĩthima gĩkĩ Mwathani, ona makĩhunaga, Jehova nĩ marĩciaraga, nĩ marĩtigaga kũhuna. Arĩa marĩnyuaga gĩthima gĩkĩ Ngai, ona matarĩ na maciara nĩ marĩgĩaga maciara, nĩ tondũ nĩ gĩthima gĩaku na nĩwe wenjete. Kiugo gĩaku nĩkĩo gĩ thĩinĩ wa gĩthima gĩkĩ, na gĩticenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Kiugo kĩrĩa kĩrĩ ũgitĩri, kiugo kĩrĩa kĩrĩ ũhonio, kiugo kĩrĩa kĩrĩ na upako wa mĩthemba yothe, twĩ moko-inĩ maku Ngai. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ tha, nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Mũthenya wa ũmũthĩ twaũiga moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra Ngai kĩgongona kĩa ma, tũgitĩre no tũtigithũkanie na ũru wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgitĩre no tũtigithũkanie na mĩrimũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgitĩre no tũtigithũkanie na mikosi na mathĩna ma mĩthemba yothe. Maruo mothe twehererie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũtongorie arĩ we nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Tũgitĩre arĩ we no tũmenyerere arĩ we nĩ tondũ we nĩwe ũhoti witũ. Kĩgongona kĩa ma twĩ moko-inĩ maku. Tũteithie ũtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Na ithuĩ nĩ tũgũkwĩra nĩ matua mega na marumu tũtuĩte ma kwaga kũinamĩrĩra ngai iria itaiguaga, ngai cia mĩhianano, ngai iria ũthũire, ngai iria itaragia, icio tũtikũinamĩrĩra. Tũgũtũra tũinamĩrĩire Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. We nĩwe Jehova Jire, we nĩwe Jehova Nisi, we nĩwe Jehova Rafa, we nĩwe Jehova Sidikenu, we nĩwe Jehova El Shaddai, we nĩwe Jehova Shama. Marĩtwa mothe ma kũgegania nĩ maku, na nĩ ũkenaga ũkĩmetwo Ngai wa igũrũ. We nĩwe Ngai ũrĩa twĩriragĩria, we nĩwe tũgũtũũrĩra. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndakũnenehia mũno we mwene ũgitĩri, we mwene thayũ, we mwene ũhotani, we ũiyũragwo nĩ tha na ũtugi igakinyĩrĩra andũ aku. Tũiguĩrĩre tha na ũtugi waku ũtũkinyĩrĩre. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, Ngai wakwa mũnene wa nene, nĩ ndakũnenehia mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtũgĩria mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndakwambararia mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, we ũratoririe gĩkuũ na kwa ngoma, we ũratoririe mĩhianano yothe, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We ũtũũrĩte ũtoranĩtie thĩ ĩno, ũgatoria ngai iria itaiguaga na ngai iria itaragia. Nĩ ndakũnenehia mũno Jesu witũ, nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndakwambararia mũno mũtheru wa theru. Rĩtwa rĩaku nĩ inene na nĩ rĩrĩ hinya. Ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtũthikagĩrĩria twakaya, twagwĩta twĩtĩkage. Nĩkĩo tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũtũcokagĩria mahoya, na we nĩ ũtũiguaga na ũgatũthikĩrĩria. Nĩ ithuĩ andũ arĩa ũmbĩte na moko maku, nĩ ithuĩ andũ arĩa ehia marĩ mũhuro wa riũa, no nĩ tũkũĩ. Nĩ tũkũmenyete na tũgatua matua mega na marũmu ma gũkũrũmĩrĩra na kuga we nĩwe Ngai. Twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tongoria meciria maitũ arĩ we, twamatheria na twamamũra na thakame ya Jesu Kristo, twatheria ngoro ici citũ Jehova nĩgetha wone ha kũhurũka, twaciamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ hekarũ yaku, no ndĩkaga ũrĩa ũgũkenagia. Tũiguĩrĩre tha Mwathani, nĩgetha tũmĩthambie na tũmĩtherie na thakame yaku, ĩgacĩre na ĩkinyanĩre wega-inĩ waku. Twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ, tũtongorie maũndũ-inĩ mothe, no tũtongorie mĩkĩre-inĩ ya maũndũ, tũtongorie njĩra-inĩ citũ ciothe, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ Jehova, nawe ndũrĩ ũndũ ũgũtoragia kana ũndũ ũkũgĩtagĩra hinya. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe thayũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũgĩkwĩra nĩ thengiũ, tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ, tũgĩkwĩra we wĩ Ngai, we wĩ mũtheru, we nĩ ũrĩ hinya, we nĩ ũrĩ ũhoti, we nĩ ũtoranagia, we nĩ ũhonokanagia, we nĩ ũhonanagia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, nĩkĩo tũtikũinamĩrĩra Ngai ũngĩ, tondũ we nĩwe Ngai. Na twakũnenehia nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrotũũra ũgacĩrĩte na ũrotũũra ũnenehete, mũthamaki mũnene, mũthamaki wa thamaki, mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, mũrutani wa arutani, we mũrũ wa Ngai ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, nĩ twakũnenehia mũno Jesu witũ, nĩ twakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ twakwambararia mũno we Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũtarĩ guoya na we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Tweiga moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ maũndũ-inĩ mothe, tũgĩkwĩra we nĩwe thayũ na we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe ũtorania witũ. Twĩ harĩ we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũruta kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, tũmenye maũndũ marĩa tũbatiĩ nĩ kũmenya nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Jesu kĩgongona gĩtheru, tũiguĩrĩre tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo wĩ hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo watũnyita guoko, nĩkĩo watũtigithũkania na mĩtino ya barabara, nĩkĩo watũtigithũkania na ikuũ ciothe, nĩkĩo watũtigithũkania na mĩrimũ yothe, nĩkĩo watũtigithũkania na mathĩna mothe. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na we wĩ Ngai hinya witũ. Twĩ harĩ we mũrĩithi mwega, twĩ harĩ we Jesu mũrũ wa Ngai, we wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ, tũrathimĩre ũtungata ũyũ Ngai. Tweiga harĩ we, tũĩ we nĩwe Ngai witũ. Reke kanitha waku ũgĩe na hinya, reke kanitha waku wongerereke, nĩgetha tũgatũrania nawe Jesu. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tũkũĩ na nĩ tũkũmenyete na tũkamenya we nĩwe Ngai witũ. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twĩ magũrũ-inĩ maku, tũkwĩnyihĩirie mũno na tũkwambararĩtie mũno, tũgĩkwĩra wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Tweiga harĩ we, tũmenyete we nĩwe ũheanaga gĩkeno, we nĩwe ũhonanagia na nĩwe ũheanaga thayũ, na we nĩwe ũtongoragia andũ arĩa wendete. Tũtongorie mahoya-inĩ ma rũcinĩ, tũtongorie mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, tũtongorie ũtungata-inĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũrĩa tũragũtungatĩra mahinda maya, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV ona Theophilus TV. Rĩakwa njĩtagwo Mũciri wa Mwangi. Na niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Wainaina, na tũka hau gwĩtĩra mahoya ma o mweri kana monthly prayers marĩa tũgakorwo namo tarĩki 5 mweri wa 9 mwaka ũyũ tũrĩ. Mahoya maya magakorwo marĩ ma anointing service na magakorwo magĩtongorio nĩ Bishop John Gĩthiri. Kwĩ we ũngĩenda gũka Theophilus Church Njatha-inĩ ĩkĩrĩ kũ? Theophilus Church Njatha-inĩ ĩ itũũra rĩa Ngomongo Marurui, na kũrĩa mahoya maya magakorwo makĩambĩrĩria wega thinacara cia rũcinĩ o gũthiĩ na mbere. Ĩ hihi we nĩ ũgakorwo kuo? Niĩ nĩ ngakorwo kuo na tũgakorwo twetereire mwĩroreri witũ. Ndũkanatĩre. Anyitwo nĩ kĩeha Olĩ Mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang Free to Air Decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtwandĩkĩre email kũgerera theophilustv7 at gmail.com. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Rekei tũhoe. Tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũcokagia mahoya maitũ Ngai. Tũkwambararagia nĩ tondũ nĩ ũiguaga na wĩ mũthingu na wĩ mũtheru Mwathani. Na nĩ tũmenyaga thĩ ĩno yothe nĩ yaku na igũrũ nĩ rĩaku. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ ũhotani ũngĩ ta waku. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Nĩ ndakũgooca mũno Ngai na ndakwambararia mũno na ndagũtũgĩria mũno. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai na nĩ rĩrĩ hinya na nĩ rĩrĩ ũhoti. Wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe Mwathani na nĩ ũrĩ hinya Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. We Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Ndagooca rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya mwene thayũ we mwene ũhoti. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na ndatheria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru. Twĩtigithũkanĩtie na mbara ciothe na ũru wothe wa ndaimono, tũgetigithũkania na mĩbango yothe ya ũrĩa mũũru. Gĩconoko gĩothe gĩa Caitani nĩ twĩtigithũkanĩtie nakĩo. Ngai wakwa Mwathani wakwa, na tũgetigithũkania na thoni iria ithagathagagwo nĩ andũ arĩa magũthũire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndahoya kĩrĩndĩ gĩkĩ kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Mwathani. Arĩa othe Mwathani maranjĩrorera marĩ o kũrĩa marĩ, ndaria kĩrathimo Mwathani. Ndarekereria ũhotani igũrũ rĩao. Ndarekereria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Ngai wakwa Mwathani wakwa, kiugo gĩaku reke gĩtongorie andũ aya, kĩmarĩithie maũndũ-inĩ mothe. Kiugo gĩaku nĩ kĩrĩ hinya mũingĩ o tawe. We nĩ ũrĩ hinya mũingĩ o ta kiugo gĩaku. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Kiumia gĩkĩ tũkĩambĩrĩria mahoya ma hwaĩ-inĩ twerirĩria ũkorwo wĩ Ngai witũ, twerirĩria ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, twerirĩria ũtwarane hamwe na ithuĩ. Ngai kĩgongona kĩa ma ĩtĩkĩra gũtũruta kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Ĩtĩkĩra gũtũthomithia kiugo gĩaku Mwathani, nĩgetha tũikare njĩra-inĩ ciaku na ma. Thĩ ĩno nĩ ĩthogothanĩte na ĩgathũkana mũno. Waganu nĩ ũingĩhĩte mũno na rĩu ũhanĩte ta fashion. No nĩ twahoya gũtigithũkanio na waganu wa thĩ ĩno Ngai. Nĩ twahoya gũtigithũkanio na mehia ma thĩ ĩno. Tũhoete gwĩtigithũkania na ihiko cia arũme kwa arũme iria irongerereka mũthenya na ũtukũ. Ngai twĩtigithũkanĩtie na ihiko cia atumia gwa atumia iria irongerereka mũthenya na ũtukũ. Waganu ũyũ ũrongerereka nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe. Ũrongerereka nĩ tondũ wa waganu na andũ kwĩyenda. Kũriganĩrwo nĩwe na kũriganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Jehova tũthare no tũthare biũ. Twĩtigithũkanĩtie na ũhoi wa mĩhianano ũrĩa ũrĩ kuo thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa mahoyaga mĩhianano ithuĩ. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa mataiguaga uge wa Ngai ũrĩa we. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa matambararagia Ngai wa igũrũ. Twĩtigithũkanĩtie nao biũ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, twĩtigithũkanĩtie na mĩhianano ya mĩthemba yothe. Ngai, tũrĩithio, tũtungate na ũtũmenyerere. Twĩtigithũkanĩtie na arĩa moraganaga, arĩa maitaga thakame gũtarĩ mehia ĩkĩte, arĩa moraganaga gũtarĩ wĩhia wĩkĩtwo. Twĩtigithũkanĩtie na aiti othe a thakame, arĩa Ngai kĩgongona kĩama matetigagĩra kũnũha na kũũraga. Matiũragaga nĩgetha marĩe kana meke ũndũ ũngĩ, no mũragaga nĩgetha monohe hekarũ ĩno yaku Ngai. Twĩtigithũkanĩtie nao Jesu kĩgongona gĩtheru. Twĩtigithũkanĩtie na aiti a thakame othe Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twĩ moko-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩama, twĩtigithũkanĩtie na waganu wa mĩthemba yothe Mwathani, tukĩohithania na kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Twĩtigithũkanĩtie na arĩa moinaga maathani maku 10, tũgakũhoya ũtũteithie na ũtũhotithie kwaga kwagarara kana kuna maathani maku 10. Reke tũgũtĩithie na tũkũgocithie Ngai rĩu kũrĩ mũthenya, nĩ tondũ nduma nĩ gũka ĩroka. Kwĩ hĩndĩ gũgũcingima na kũrĩ ũtheri, kwĩ hĩndĩ gũkũgĩa nduma kũrĩ ũtheri. Na tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, matũ maitũ nĩ maiguĩte na maitho maitũ makona mawĩko maku. Tũgitĩre Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũgitĩre mwene thayũ, tũgitĩre mwene riri. Jehova, ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ona nyũmba yakwa, bamĩrĩ yakwa yothe ndamĩhitha guoko-inĩ gwaku. Arĩa tũciaranĩirwo na arĩa twĩtanĩtio nao othe ndamahitha moko-inĩ maku. Arĩa mumĩranĩtie ngoro nao Mwathani, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa maũnengerete arĩ ciana cia kĩroho, na arĩa ũthurĩte, arĩa kĩgongona gĩkĩ ndamanengera na moko-inĩ maku. Arĩa matarĩ ũhinga ngoro Ngai maririkane no matoranĩrie. Arĩa matarĩ ungumania, mũthamaki wa thamaki, ndagũthaitha ũmaririkane no matoranĩrie. Thara thara kiugo gĩaku Mwathani Ngai kĩgongona kĩa ma, tũhonokie kũrĩ ũũru wa mĩthemba yothe Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũririkane tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, to tũciarĩirwo mehia-inĩ ma thĩ ĩno, tũgakũrĩra kuo na tũkagimarĩra kuo mwene thayũ. Aingĩ aitũ nĩ twagaga kũiganĩra na tũkagĩa na roho wa kwagaga na kwanganga, no tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya mũrĩithi mwega, tũhotanagĩre maũndũ-inĩ mothe. Twanathinĩkanio, twanatiganio Ngai kĩgongona kĩa ma, rĩngĩ Ngai kĩgongona gĩtheru twanerekerwo no wanatũgitĩra. Indo citũ cianatharĩkĩrwo no wanacigitĩra. Ciana citũ cianatharĩkĩrwo no wanacigitĩra. Mĩciĩ itũ yanokĩrĩrwo no wanamĩhonokia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we ũtũũraga muoyo. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. We ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Baba, twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe mũtheru wa theru, twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe mũhonokia, nĩ tondũ tha nĩ ciaku na ũtugi nĩ waku. Hinya nĩ waku we Imanueli wa Ngai, we ũratoririe thĩ ĩno yothe na ũratoria gĩtĩ, ũratoria ũthamaki-inĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Ũraikara guoko-inĩ kuo kwa Jehova Jire, ũtũũre ũtũthaithanagĩrĩra nginya rĩrĩa ũkũgĩra kanitha. Thĩ ĩno nĩ inamanĩte mũno, waganu nĩ ũingĩhĩte mũno thĩ ĩno Mwathani, no twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twahoya kũririkanwo nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona gũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, twĩ moko-inĩ maku we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, twĩ moko-inĩ maku we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti. Jesu tũrĩithio, tũtungate na ũtũmenyerere. Tũkĩruta wĩra ũyũ reke tũgũtĩithie Ngai, nawe ũtũgitĩre na ũtũmenyerere maũru-inĩ mothe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndatura Njĩra ya ũtheru. Inyuĩ mwĩrirĩirie gũkinya matu-inĩ, mũikare ũtheru-inĩ, mũthenya wakinya no tũkambata. Na hĩndĩ ĩyo noguo mũkamenya wega, no ndamwĩraga mũkĩona arĩa athingu maikarĩire itĩ iria matarathahĩirwo kuma mũthenya ũrĩa thĩ yombirwo. Tũgakenaga atĩa tũmenya atĩ ngoro nĩ ciahurũka, mathĩna mathĩna na mbara cia thĩna rĩu ciahoro ma itigatuona rĩngĩ tene na tene. Tũgakenaga atĩa tũmenya atĩ ngoro nĩ ciahurũka, mathĩna mathĩna na mbara cia thĩna rĩu ciahoro ma itigatuona rĩngĩ tene na tene. Ngai nĩ ũrĩ tha nyingĩ ona nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Ngai nĩ ũrĩ ũhotani mũnene igũrũ rĩa maũndũ mothe. Maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa makwendete na arĩa umĩranĩtie ngoro nao. Nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rũrũ na twakwĩnyihĩria mũno na twakũria ũtũrekere ũndũ o wothe Mwathani tũngĩka ũtegũkũgocithia. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ. Tũrekere Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩ tha. Twatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, twakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Jehova, tũĩ we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Nĩkĩo twakwĩnyihĩria rũcinĩ rũrũ tũrĩ na athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi. Tũgĩkwĩra nĩ twakwĩnyihĩria mũno na nĩ twakwambararia mũno. Tũgĩkwĩra ũtugi waku nĩ mũingĩ na ũhotani waku nĩ mũingĩ. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai gĩkeno gitũ na wĩ Ngai thayũ witũ. Twĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia Mwathani, ndũkanatũime muoyo wa tene na tene. Tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo, gĩkĩ ũtwĩhokeire tũkorwo tũgĩtungata thĩinĩ wakĩo. Nĩ tũtungatĩte na meciria maitũ na ngoro citũ, na tũkerutanĩria mũno igũrũ rĩa wĩra ũyũ nĩgetha ũrũgame. Ngai wakwa Mwathani wakwa, tũrũĩrĩre, ũtũhotanĩre na ũtuonekanĩre. Na nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa athamaki. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru ona nĩ rĩrĩ hinya. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku. Nĩ ndahoya ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku iria ciumanaga na kũrĩ we. Ngai wakwa Mwathani wakwa ndakwĩnyihĩria mũno, ngĩkwĩra ũndigithũkanie na ũru wothe ũrĩa ũrĩ thĩ ĩno, ũndigithũkanie na mbara ciothe na ũhithe guoko-inĩ gwaku, nĩguo ndikae gũkinyĩrĩka kũrĩ ũrĩa mũru mũcukani. Jesu kĩgongona gĩtheru wĩ mwagĩrĩru na nĩ ũkũhotana. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ na andũ marĩ mathibitarĩ-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani ndacera mathibitarĩ mothe marĩa matũrigicĩirie, marĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na marĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩ kũrĩ andũ me macini-inĩ, andũ marĩ na ruo rũnene na angĩ matareigua. Nĩ kũrĩ andũ mainĩkangĩte mahĩndĩ na kũrĩ andũ marwarĩte mĩrimũ ĩtiganĩte. Andũ aya othe nĩ aku. Maririkane ũmatoranĩrie na ũmahotanĩre. Andũ aya othe me guoko-inĩ gwaku. Herete mawĩhia na mawaganu mao Ngai wa igũrũ. Ririkana andũ aya marwarĩte. Ririkana andũ aya makomete mathibitarĩ-inĩ. Ririkana andũ aya makomete mĩciĩ-inĩ na nĩ mĩrimũ. Ririkana athuri aya marwarĩte na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya othe rũcinĩ rũrũ ndamaiga moko-inĩ maku. Ngĩkwĩra ũmaririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũtugi. Ĩtĩkĩra kũhonia atumia aya Mwathani. Ĩtĩkĩra kũhonia mũtumia ũyũ, ĩtĩkĩra kũhonia mũthuri ũyũ. Ĩtĩkĩra kũhonia mwanake ũyũ ona mũirĩtu ona mwana ũyũ mũnyinyi. Maiguĩrĩre tha mũthamaki wa thamaki. Na tondũ nĩ ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ ĩrakua mĩrimũ itũ yothe, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Mĩtũnda ĩrĩa ũrahũrirwo nĩyo ĩrakuire mĩrimũ itũ yothe. Honia meciria maitũ na ũhonie ngoro ici citũ. Mũthamaki na ũhonie mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru. Rũcinĩ rũrũ nĩndakũnengerana nĩndanengerana arwaru aya moko-inĩ maku, maririkane na ũmatoranĩrie. Aya marĩ na ruo rũnene, na ndanengerana andũ ao moko-inĩ maku aya marĩ na kĩeha kĩnene. Eheria ruo thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ. Eheria mĩrimũ thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ. Eheria Ngai wakwa Mwathani wakwa kĩeha thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ, nĩ tondũ wee nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma. Wee ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Wee wiki nĩwe ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ na ĩrakua mĩrimũ itũ yothe. Nĩ ndakũnenehia Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wee ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndanengerana mĩciĩ ĩno itũ moko-inĩ maku. Handa thayũ gatagatĩ-inĩ ga athuri, handa thayũ gatagatĩ-inĩ ga ciana, onania thayũ gatagatĩ-inĩ ga atumia, nĩ tondũ we nĩwe mwambĩrĩria wa mĩciĩ mũthamaki. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩithia andũ aku ũmatungate na ũmamenyerere, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndaneana ciana citũ moko-inĩ maku. Nĩ kũrĩ na ciana irwarĩte irĩ mathibitarĩ. Ndaria kũhona igũrũ rĩa ciana ici Ngai. Na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ njũĩ nĩ ũkwĩonania. Na nĩ njũĩ nĩ ũkũruta wĩra ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma ũrutagĩra andũ arĩa makwendete. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ thabarĩ-inĩ. Othe Mwathani ndamanengerana moko-inĩ maku. Arĩa marĩ thabarĩ-inĩ cia kũraihu na cia gũkuhĩ. Jehova, reke andũ aku makinye kũrĩa marathiĩ mũndũ akinye na ahũndũke arĩ na thayũ na gĩkeno. Ndamatigithũkania na mĩtino yothe ya barabara na mĩtino yothe ya njĩra-inĩ, o kũrĩa guothe maragera ndamatigithũkania na mĩtino yothe yakuo. Njũĩ wĩ Ngai ũhootanagĩra andũ arĩa endete. Twĩ moko-inĩ maku, Mũthamaki wa athamaki. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũtingĩriganĩrwo nĩ kũnengerana bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Bũrũri ũyũ nĩ ũgayanĩtio, bũrũri ũyũ nĩ watũranangĩtwo, bũrũri ũyũ Ngai kĩgongona kĩa ma wĩna ngururanio nene. Na tondũ wĩ Ngai na nĩwe mwene bũrũri ũyũ, ĩtĩkĩra kũrũgama hamwe na ithuĩ. Ĩtĩkĩra kũririkana bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Ĩtĩkĩra kũririkana mũthamaki ũrĩa tũrĩ nake ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ĩtĩkĩra kũririkana arĩa marĩ wabici-inĩ cia thirikari. Ĩtĩkĩra kũririkana arĩa tũraruta wĩra mararuta wĩra hamwe nao. Ĩtĩkĩra kũririkana mũndũ wothe ũhũrĩte gĩtĩ gĩa thirikari. Ĩtĩkĩra kũririkana andũ arĩa othe mathurĩtwo nĩ andũ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Reke wabici iria marĩ thĩinĩ wacio maririkane nĩ ciumagwo, no kiugo-inĩ gĩaku nĩ gĩtũũragwo. Na tondũ nĩ ũrĩ tha reke magwĩtigĩre na makwĩnyihĩrie mũno, na makwambararie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Angĩ mũthamaki wa athamaki nĩ mekĩrĩire mbeca ciao, angĩ nĩ mainamagĩrĩra itĩ iria maikaragĩra, angĩ mainamagĩrĩra ũtonga ũrĩa marĩ naguo, angĩ mainamagĩrĩra ithomo iria marĩ nacio. No othe aya nĩ andũ aku, Jehova ndamaiga moko-inĩ maku. Ngĩhera mawĩhia na mawaganu mao. Ngai wakwa Mwathani wakwa maririkane, na ũmatoranĩrie na ũmaririkanie nĩ ũragĩra kanitha waku na ndũraikara. Maririkanie thĩ ĩno matiĩtũũra no mekũmiuma, maririkanie, maririkanie matirĩ na hinya wa gũtũũra muoyo, no nĩ marĩ na hinya wa itĩ iria maikarĩire, na matiĩtũũra onacio macikarĩire. Na tondũ nĩ ũrĩ tha thamakĩra bũrũri ũyũ Ngai, tondũ nĩ ũrĩ hinya thamakĩra bũrũri ũyũ, tũririkane no tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ, Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũnene wa anene, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngĩkwĩra bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Nĩ kũrĩ andũ meciragia nĩo ene bũrũri, nĩ kũrĩ andũ maneciria nĩo manyitĩrĩire bũrũri ũyũ, monie nĩwe ũnyitĩrĩire bũrũri. Ruta wĩra ũrĩa ũkuona nĩ wagĩrĩire Mwathani, moko maitũ matikũnyitĩrĩra andũ arĩa aganu hĩndĩ ĩngĩ. Moko maitũ matikũnyitĩrĩra waganu na ũhoi wa mĩhianano. Jehova, wĩgocithie na wĩonanie. Tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, nĩ twetereire kuona ũkĩrũĩrĩra bũrũri ũyũ. Nĩ twetereire kuona ũgĩtũhotanĩra. Nĩ twetereire kuona Ngai kĩgongona kĩa ma ũkĩgocithia. Ũthamaki nĩwe ũheanaga, ũthamaki nĩwe ũthuraga, ũthamaki umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Handũ hothe mũndũ ahetwo gĩtĩ kana wabici, ũndũ ũyũ ũheanagĩra gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki. Ndakwambararia mũno na ndagũtĩa na ndagũkumia, nĩ tondũ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Twĩ moko-inĩ maku Ngai, tũgĩkwĩra ũtũririkanĩre athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja na marĩ bũrũri-inĩ ũyũ, meke maũndũ manene ũmaririkane na ũmatoranĩrie. Nĩ thayũ, nĩ thayũ, nĩ gĩkeno Mwathani, iria ciumanaga na kũrĩ we. Samueli wa mbere 16 kamũhari ga 13. Samueli agĩkĩoya maguta ma mĩtamaiyũ agĩitĩrĩria Daudi mũtwe arĩ o hau mbere ya ariũ a nyina. Ihinda-inĩ o rĩu Daudi akĩiyũrwo nĩ roho wa Mwathani na agĩikara nake kuma mũthenya ũcio. Maguta marĩ hinya na ũhoti wa kunanga macoki na gũthũkia magongona mothe ma nduma. Friday ya tarĩki 5 mweri wa 9 mwaka ũyũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ nĩkuo tũgatũngana twamũkĩre maguta matheru namo matũteithie kunanga, kũharagania oro ũndũ ũmwe na gũthatia mĩbango ya mũcukani. Ũka wamũkĩre maguta matheru namo matwaragĩrĩrie na matũtongoragie maũndũ-inĩ maitũ. Nĩ Friday ya tarĩki 5 September thĩinĩ wa mahoya ma o mweri ĩrĩa ĩgakorwo ĩrĩ anointing service. Tũtongoretio nĩ Archbishop John Gĩthiri. Nĩ ihinda rĩaku kwamũkĩra maguta moimĩte igũrũ itheru. Igũrũ rĩathane namo maguta makwarĩrĩrie. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo, ũkĩrĩ mwega, mwĩroreri, mũthikĩrĩria, ithanwa rĩa wĩra wa Ngai, mũtirĩrĩri bũrũri, ĩĩ wĩna marĩtwa maingĩ. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Wĩna hinya wa Ngai ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai nĩ tondũ wa kũmenya nĩ gũkuĩrwo ngwĩrĩirwo mũtharaba-inĩ na ngamenya nĩ gwĩtĩkĩrĩka njĩtĩkĩrĩkĩte nĩgetha ngorwo njikarĩire gĩtĩ gĩkĩ kwaria ũhoro wa ũtugi wa Ngai. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa mũrata wa Ngai TV. Nĩ tũnyitanagĩra nawe o hwaĩ-inĩ kuma thaa 4 nginya thaa 6 na o rũcinĩ kuma thaa 11 nginya thaa 1. Na hwaĩ-inĩ ũyũ tũkoragwo tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, na rĩu nĩrĩo tũhumbũrĩtie thĩinĩ wa Ezekieli 8, na no tũkoragwo tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Na Ngai nĩ atwaranĩte hamwe na ithuĩ na hinya wa Ngai witũ ũkonekana. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtugi na ũtungata wa Ngai ũrĩa Ngai witũ atũteithĩtie naguo na ũrĩa Ngai witũ atũhete. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Wĩ Ngai ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona kĩa ma, twĩ moko-inĩ maku Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ tha ciaku, nĩ ũtugi waku, nĩ hinya waku, Jesu kĩgongona gĩtheru tũkwambararia na tũkwĩnyihĩria. Twĩ harĩ we mũrĩithi ũrĩ hinya, twĩ harĩ we mũrĩithi ũrĩ ũhoti, tũkĩenda ũtũiguĩrĩre tha tu, Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengiũ nĩ tha ciaku, nĩ thengiũ nĩ hinya waku, nĩ thengiũ Ngai. Waiguĩrĩire andũ aku tha makĩamũkĩra maũndũ manene, ũiguagĩra andũ aku tha makamũkĩra maũndũ manene. Ona ithuĩ tũiguĩrĩre tha tu ũtungata-inĩ ũyũ. Jesu kĩgongona gĩtheru. Ngai wakwa mwathani wakwa, tũiguĩrĩre tha tu, ũtũgitĩre na ũtũtigithũkanie na mbara ciothe. Ũtũtigithũkanie na ũru wothe na waganu wa mĩthemba yothe, nĩgetha tũgũtungate nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, niĩ ndĩrirĩirie gũthomithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, ũrĩa watũtigĩire arĩ we mũtũteithia, ũrĩa watũtigĩire arĩ we mũtũruti. Roho Mũtheru wa Ngai ũrĩa watũtigĩire nĩgetha atũrutage na atũteithagie. Roho Mũtheru wa Ngai ĩtĩkĩra kũndeithia niĩ, niĩ njetereire ũteithio waku. Niĩ njetereire ũteithio kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Niĩ njetereire ũhoti waku. Roho Mũtheru wa Ngai nĩ njetereire hinya na ũnene waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Jesu kĩgongona kĩa ma, Jesu kĩgongona gĩtheru, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twĩ harĩ we maũndũ-inĩ mothe, na twĩ harĩ we ũtugi-inĩ waku. Ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩ tondũ wa ũnene waku. Nĩ thengiũ nĩ kũnjiguĩrĩra tha na ũkangitĩra. Nĩ thengiũ nĩ kũnjiguĩrĩra tha na ũkamenyerera mũno, na ũkahitha mũno. Nĩ thengiũ nĩ kũiguĩrĩra athuri aya tha na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na ũkamehokera ũtũũro mwega. Twĩ moko-inĩ maku. Tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩaku itheru, kiugo gĩaku Ngai kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Ngai ũyũ ndakwambararia mũno, ndagũtũgĩria mũno, ndakũnenehia mũno nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ. Kiugo gĩaku nĩ kĩnene o tawe, wĩ mũnene o ta kiugo gĩaku. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrogocwo. Wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtugi Ngai, wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe mũrĩithi ũrĩ hinya. Nĩ thengiũ Jesu. Tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma kiugo gĩkĩ, he andũ aku wendo, he andũ aku ũtaũku, he andũ aku ũmenyo. Tũhe wendo na ũtũhe ũtaũku na ũmenyo, nĩgetha Ngai wĩke maũndũ manene ũtũũro-inĩ witũ. Tweiga harĩ we tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Gatano gaka ga tarĩki 15 mweri ũyũ wa kanana. Ngĩriganĩrwo gũcoka wanirikanĩire kuga nĩ wega. Theophilus Church Njatha-inĩ nĩ ĩragwĩtĩra kĩgoco kĩnene oro hamwe na kesha. Kĩgoco gĩkĩ na kĩrĩa twĩkaga o kiumia gĩa gatatũ kĩa o mweri gĩgatongorio nĩ Bishop John Gĩthiri. Rũgendo rwa gũkanio kũrĩa na kũnyua rũkoragwo rwĩ rũritũ, na tiga nĩ Ngai ũhotithagia andũ kwambata kĩrĩma tũtingĩhota. Tũnyitanĩre na Theophilus Praise Team tũrike thĩinĩ wa kwambararia Ngai, amu kũmũinĩra nĩ kũmũhoya kerĩ. Rĩu ti niĩ ndũraga, rĩu nĩ Na makĩria tũgaĩrwo kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda mũthikĩrĩrie wega na mũnjigue. Kwĩ magongona mararutwo bũrũri-inĩ na mararutwo nĩ athuri agima mena nda nene na magoti ma checked makwarahũra ngomi. Bwana asifiwe sana. Ti kwenda tondũ cũcũ wanyu rĩ waciarwo rĩ njuĩrĩ yaku ĩrĩa kwenjire rĩ athire kũmĩthika kaburi-inĩ ka nyina. Ũguo no nginya roho ũcio ũthiĩ warahũrwo nĩgetha ũrute we. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ arĩ nĩyo Shiro kana Mother Church Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, na Ngai witũ amũririkane mũno mũno na amwĩke wega. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa Ngai gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ, nawe ũkehokerwo ihinda rĩrĩ, na niĩ ngehokerwo ihinda rĩrĩ, nĩgetha twarie ũhoro wa ũtugi wa Ngai witũ, na twarie ũhoro wa ũnene wa Ngai witũ, na nĩ thengiũ kwĩ Ngai. Thayũ ũrĩa tũrĩ naguo nĩ wa Mwathani, gĩkeno kĩrĩa tũrĩ nakĩo nĩ kĩa Mwathani, na ũgĩ ũrĩa tũheagwo nĩ wa Ngai witũ. Nĩ tũthomete mũno ibuku rĩa Ezekieli mahoya-inĩ maitũ ma hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ĩno itũ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai na mũrata wa Ngai TV, na nĩ tũkoretwo twĩ kuo mũno tũkĩmenya na tũgĩtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai witũ ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Ngakena nĩ kũmenya ihinda nĩ ikinyu, ndinamenya matawa macio ma bucia, o nĩ tawa ũmwe wahora. Wamũyũ toka ũrore tawa ũyũ wahora nĩkĩ, ndiũĩ nĩkĩ kĩratũma ũrehe thĩna. Nĩ tũkoretwo tũkĩnyitanĩra hamwe na tũgagĩkorwo tũgĩthiĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, na tũgagĩkorwo twĩhokete Ngai maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli wega, thĩinĩ wa Ezekieli 8, na tũgakorwo nĩ tũra understand maũndũ me thĩinĩ mũno, na maũndũ mena ũtugi mũingĩ wa Ngai, na mena hinya mũingĩ wa Ngai. Ũhoro wa Ngai ya Tamuzu nĩ ũritũhĩire andũ, na ũgagĩkorwo nĩ hĩndĩ andũ maranyitithania, na ngakĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũgĩ ũcio Ngai atũhete, na ũtaũku ũcio Ngai atũhete, na tũkera Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtwĩtĩkĩria gũkorwo tũkĩmenya maũndũ maingĩ ma marĩa me thiri-inĩ. Ũguo Ngai ya Tamuzu andũ nĩ mamĩtaũkĩtwo mũno, na andũ nĩ mamĩmenyete mũno, na ĩgakorwo nĩ ũramĩona ona kwanyu mũciĩ. Nĩ ngwendaga twarĩrĩrie ũhoro wa Ngai ĩno ya mũciĩ, kwanyu mũciĩ Tamuzu, tondũ ciĩ kwanyu mĩciĩ Ngai ici. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na nĩ arĩ ũtugi mũnene, tondũ nĩ ngwendaga kũgweta o hanini nĩgetha tũhingũkanĩre maitho na tuone maũndũ ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Nĩ ngwendaga gũkwĩra Kwanyu mũciĩ nĩ kũrĩ kĩgongona gĩa Tamuzu. Nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩrwaragwo mĩciĩ, na andũ othe makaiyũkia mũrimũ ũcio na makaũinamĩrĩra na makoiga nĩ mũrimũ wa bamĩrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ maũndũ monekaga kwanyu mũciĩ, na ona itũra rĩkamenya nĩ mũrimũ ũrĩa wa kwang'ania. Ĩyo nĩ ngai ya Tamuzu mũinamagĩrĩra. Maũndũ marĩa nyonete me maritũ mũno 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 nĩ maũndũ matatũ thĩinĩ wa mũciĩ. Na nĩ ngũgweta merĩ mamo, na hihi Roho wa Ngai angĩndeithia ngwete mothe ngwete mothe, tondũ mahinda tũkĩrĩ o namo. Nĩ kũrĩ andũ kwao mũciĩ nĩ kũrĩ kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano, na kĩaingĩririo rĩngĩ nĩ your sister, nĩ your brother, kana nĩ your mother, your mother, your mom, kana your dad. Na kĩgongona kĩu nĩ kĩinamagĩrĩrwo nĩ mũndũ wothe waciarwo kũu, tondũ rĩngĩ nĩ gũkaga gũgakorwo your sister nĩwe wonire riũa mbere, akĩinamĩrĩra mĩhianano na nĩwe ũmũrerete. Ũguo nĩ amũnyuithĩtie roho wa Tamuzu. Nĩ amũnyuithĩtie roho wa Tamuzu. Baba wanyu no akorwo nĩ wa kĩgongona kĩu, na nĩ amũnyuithĩtie roho ũcio. Nĩ kũrĩ kĩgongona nyonete kĩritũ mũno kĩa athuri arĩa matunyaga ciana ciao atumia. Kĩci ĩyo nĩ nditũ na ti ng'eni matũ-inĩ maku na ti ng'eni matũ-inĩ makwa. Nĩ kĩgongona gĩa Tamuzu gĩkoragwo kĩrĩ rĩingĩrĩro-inĩ rĩa kwanyu mũciĩ. Bwana asifiwe sana. Atumia arĩa manonana kĩmwĩrĩ na fathers in law, kĩu nĩ kĩrumi na nĩ gĩkuũ. Na ũngĩkorwo wanoha nda ya your father in law, ũcio nĩ mwana wa mũhingũria na ndangĩtonya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ndagatonya ũthamaki-inĩ wa Ngai ona atĩa. Nĩ kũrĩ athuri agima ona ũmũthĩ ũyũ na atumia agima magiragĩra roho-inĩ wa rejection tondũ maciarĩtwo nĩ maguka mao. Mwana ũcio ona gũkorwo e nomo nĩ Ngai, mwana ũcio ona gũkorwo agĩtaũkwo nĩ Ngai, ona gũkorwo nĩ acabaivĩte na agakinyia mĩaka ĩyo 50 40 rĩ, na akagĩa na mũciĩ wake rĩ, nĩ Ngai. Ke ngwĩre, kwĩ hĩndĩ ndakwĩrĩire gũkũhutĩria hanini ũhoro wa mwana wa mũhingũria, ũrĩa maandĩko marĩtie thĩinĩ wa gũcokerithia maathani 23, atĩ mwana wa mũhingũria ndagatonya ũngano-inĩ wa Jehova ona atĩa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tondũ waganu ũyũ nĩ ũkĩrĩte njano. Ũru ũyũ nĩ ũkĩrĩte njano. Tamusu ĩno nĩ ĩrũgamĩte na nĩ ĩhandĩte na ĩrĩ ingĩrĩro-inĩ rĩa kwanyu mũciĩ. Ĩrĩ ingĩrĩro-inĩ rĩa kĩhiko gĩaku. Ĩrĩ ingĩrĩro-inĩ rĩa kũrĩa ũrahika na kũrĩa ũrahikania. Na nĩkĩo ũthiaga ũgakoraga thĩinĩ wa bamĩrĩ ona ũgĩthiĩ kũracia kana ona ũgĩthiĩ gũkĩgũrana, na niĩ nĩ ndĩmwĩraga Agĩkũyũ mũigue, kũgũrana ti kũũru. Kũgũrana nĩ kũndũ kwa nĩ ũndũ wa bata mũno. Tiga nĩ rĩu andũ marenda gũtua atĩ no nginya anga ũgũrwo nĩ athuri othe a itũra no magũrĩre njohi no meke atĩa rĩ, kũgũrana ti kũũru. Ona gũtuĩka gũgĩtuĩkaga mwana nĩ wa andũ othe. No magongona matikongererwo cumbĩ na matige kũgarũrwo ũrĩa marĩ nĩ ũndũ wa andũ kwenda kũrĩa na kũnyua. Ti atĩ ona ithuĩ twĩ ciana tũtiũĩ ũrĩa kwarĩ, nĩ tũĩ ũrĩa kũrĩ na ũrĩa kũbatiĩ. Ũgathiĩ ũgakoraga kwĩ ngai ya kwanyu ĩtakĩragia mĩaka, ĩtarekaga atumia arĩa mahika kũu makĩrie mĩaka. Atĩ kwahikwo kwanyu no nginya gũkuo nĩ mwana wa mbere ũrĩa ũtuĩtwo baba wanyu. Mwahota kũhika kũndũ kũhunagwo na kũndũ gũkuithagia ciana. Nĩ kũmenyererwo mũno tondũ kwaya gũkorwo nĩ kĩgongona gĩa Tamuzu kĩretia thakame. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ ndamba kwehera kĩhingo-inĩ ndamba gũcoka mĩciĩ-inĩ hanini. Na nĩ ũndũ wĩ hinya mũno gũtagarara ngai ĩno ya Tamusu ya kĩbamĩrĩ, no Ngai agũkũrire na agũteithie. Gĩrima ndũhananaga ona wĩ wa mũgĩkũyũ. Ũrĩa kũgĩrimagwo mũrĩmo ũyũ rĩ, tiguo kũgĩrimagwo mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Na ndĩmwĩraga ndĩ mũgĩkũyũ. Nĩ kũrĩ ngai ĩrĩa ĩhokagwo kwanyu. Na ngai ĩyo nĩ ĩhunithĩtie maũndũ maingĩ mũno manyu. Na nĩ kũrĩ ngai yehandire kwanyu mũtũrĩte na mbara cia mĩgũnda. Mũtũrĩte na mbara cia kĩbamĩrĩ. Ngai ĩno nĩyo yehandire kwanyu na ndĩmũheaga thayũ. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arotũiguĩrĩra tha. Ndĩmũheaga thayũ. Cira wa mĩgũnda wa kĩbamĩrĩ watũra mĩaka 99 na kenda na kenda, mĩaka mĩrongo mĩingĩ. Ciana cianyu mũgĩciarwo kwarĩ na cira, baba wanyu agĩciarwo kwarĩ na cira. Nĩ ngai ya Tamuzu. Na kũndũ kũingĩ kũrĩa kwanakorwo na macira ma mĩgũnda nĩ kũrĩ roho wa ũtunyani. Na ũtuĩrie, tondũ cira ndũkaga nĩ thayũ, cira ũkaga nĩ ũici na ũgoka nĩ ũtunyani. Mũrũ wa ithe witũ ona ũngĩhikia mũirĩtu kwao gwĩ cira wa mĩgũnda no agagũtunya. No agagũtunya tondũ kwao roho wa gũtunyana wĩ thĩinĩ wa thakame. Aciarĩtwo thakame-inĩ ya ngai ĩno ya Tamuzu, matũre maciragĩra mĩgũnda makĩenda gũtunyana. Kũngĩ tĩri ũtũrĩtie kĩrumi, tondũ gũtirĩ kĩrathimo, tondũ ngai ya Tamuzu ndĩrathimaga. Ngai ya Tamuzu ndĩrĩ kũrathima ĩrathimaga, nĩ kũruma ĩrumaga, nĩ kũiya ĩiyaga. Nĩ ndarĩ na mũirĩtu ndathikĩte gũkũ Njatha-inĩ, warĩ o thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩmwe, mũici biũ, na warora ũkona ũici ũcio nĩ wa thakame. Na ndũkanathake na mũtumia ũrahihinya mũgate ũguo hĩndĩ ya monthly prayers akahihinya ũguo akahana gatothi kamwe twĩrĩ tũtatũ agatũikia gũkũ. Ona ngĩiguĩrĩra mwanake ũrĩa wamũhikirie tha. Araiya akaiya nginya iciko iria ngacu. Tondũ kwĩna kĩgongona kwao kĩa ngai ya Tamuzu. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Na igongona ici nĩ icaranagia na nĩ ciethanaga. Narĩ mũici kaguarũ tondũ ona njigĩte wareti yakwa hau kana ona ngari-inĩ nĩ ekũingĩra na arute 200 na ndangĩkwĩra ona change ndangĩcokia. Ona ũngĩkorwo na cĩnji ya ngiri ndangĩcokia tondũ nĩ mũici. Maũndũ mangĩ nĩ kwaria tũtaragia. Na ici acio maranagĩrĩria na makarinda nao, makahithana kũhithana. Na nĩ ndamũbutire wĩra mũthenya barigici. Ngai nĩ atũteithie. Igongona ici nĩ itũgiĩte na ciĩ rĩingĩrĩro-inĩ na riumĩro-inĩ. Ariũ na arĩ ithe witũ, kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai ĩno ya Tamuzu nĩ kĩritũ. Na niĩ ndiĩtigagĩra ngĩtarĩria ũhoro wa magongona. Ndiĩtigagĩra. Na ndimakaga na ndingĩgerera ngĩrĩrĩba. Tondũ nĩ njũĩ mwĩto wakwa na raini yakwa nĩ ya deliverance. Bwana asifiwe sana. Ngũrute ũmenye na ũtaũkwo, ũkũũrwo ume ũkombo-inĩ. Ta rora nĩ ngai ĩrĩkũ yaragia kwanyu ya Tamuzu, mũkĩgũrana na mũkĩendio na mũkĩgũrwo na mũkĩgũrana. Ta rora nĩ ngai ĩrĩkũ ĩrũgamaga kwanyu mũciĩ ya mũrimũ. Ũrore nĩ kĩgongona kĩrĩkũ gĩkĩ gĩa Tamuzu kĩrũgamaga kwanyu rĩingĩrĩro-inĩ na riumĩro-inĩ. Nĩ kũrĩ kũndũ gwĩ kĩgongona gĩa Tamuzu atĩ no nginya mwana ore. Nako ona matitindaga makĩmwetha mũno. Tondũ nĩ moigaga gũkũ gwitũ rĩ, tũtimenyaga nĩkĩ gũthiaga, marigithathi nĩ moraga. Kana mwana wa mũthia nĩ oraga. Ta rĩu mwana wa baba wa kĩanda nĩ orire, mwana wa baba wa gatagatĩ-inĩ nĩ orire, ũcio ũngĩ nake akĩgũrũka atũraga ndũnyũ athiũrũrũkaga. Nĩ kĩgongona kĩa ngai ya Tamuzu kĩrĩa kĩarĩrĩirwo nĩ andũ a nja mũrango-inĩ wa kũingĩra thĩinĩ wa hekarũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na ngwĩciria nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ, kwanyu mũciĩ no gũkoragwo na kĩgongona kĩa ũrĩu kĩa ngai ya Tamuzu. Na nĩ ũrĩu ũrĩa wa gũthĩnia mũndũ, atĩ mũndũ ona oya mũcara arathiĩ kũũtwara kĩrabu, anyuage o tũnini tũnini na ndangĩnengera mũtumia arĩhe narĩ tũnyeni mweri ũmwe. Nĩ kĩgongona kĩa ngai ya Tamuzu gĩthamakaga kũu kĩa ũrĩu. Na kĩgongona kĩa ũrĩu na kĩa ũgo na ũragũri nĩ kĩrutagĩrwo magongona gĩtũre thĩinĩ wa mũciĩ. Tondũ ona athuri arĩa a tene marugaga njohi, matigire maroga. Matahaga njohi ĩyo na ndahi, ĩgekĩrwo rũhĩa-inĩ, makamĩita thĩ ũguo atĩ nĩ kũhe ancestors, na makoiga gũkũ nĩ twarathima njohi, njohi ndĩkanage tene na tene. Nĩkĩo ciana cianyu ciĩ mĩtaro, tondũ nĩ kĩgongona kĩrutĩirwo igongona. Mwathani Ngai witũ arohora andũ ake. Nĩngwendaga tũrore na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ ũhoro wa maũndũ marĩa manakũgĩtĩra hinya ũkĩgeria kuma thĩinĩ wamo ũkaremwo. Nĩ kũrĩ kũndũ gwĩ kĩgongona gĩa kũhikania. Kaigua kũhikagia atumia atano atandatũ ikũmi. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngai ya Tamuzu tũbatiĩ nĩ gũkũra na tũmĩkanie na tume thĩinĩ wayo. Na ndiretara ngoiga ndĩ mwega. Ngĩgweta ũguo nĩ ndĩramenya famĩlĩ itũ ũrĩa ĩtariĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ kĩgongona kĩa ngai ya Tamuzu thĩinĩ wa famĩlĩ gĩkuithagia atumia anyinyi. Mũtumia akagĩa kana ka mbere ga kerĩ agakua ena mĩaka 20 25. Ũkaigua mũtumia wa cousin yakwa akuire na twana twĩrĩ, mũtumia wa baba wa kĩanda akuire na twana twĩrĩ. Athuri othe thĩinĩ wa mũciĩ ũcio magatigwo marĩ a ndigwa tondũ wa kĩgongona kĩa ngai ĩno ya Tamuzu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ marĩtwa matahikaga na mahika maikara mĩaka ĩtano mũgwanja makoima ihiko-inĩ kana magate atumia. Rĩtwa rĩna na mĩario ĩmwe mwaragia mũrĩ anake na mũrĩ airĩtu nĩ mĩario ĩkũbatara kũmenyererwo mũno na ũgathikĩrĩria mũno. He hĩndĩ nderĩtwo nĩ mũndũ o ũguo mũkĩaria atĩ na rĩrĩa ũgatua gwaka-rĩ, ũgaka riko inene tondũ wakũra ũkarigĩrĩria riko. Ona guka witũ arigĩrĩirie riko rĩtwa rĩrĩa nduĩtwo, athuri ao marigagĩrĩria riko. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkoragwo ũhetwo ũhoro ũkaigino na ndigakũroraga na nĩma ũkaigua na ũkanyita. Andũ nĩ makoragwo maheanĩte ũhoro. Nĩ kũrĩ meranaga na niĩ ona ingĩhonoka rĩ, rĩtwa rĩakwa rĩticenjagia, nĩ irũrũ rĩgathira. Ũguo rĩ, ona mbara cia kanitha ndingĩmaka, tondũ acũcũ witũ na guka witũ nĩo marũaga kanitha-inĩ. Mbara ona cia gwatũra kanitha itingĩmakia, tondũ nĩ rĩtwa. Nĩ ngai ya Tamuzu ĩrĩa ĩhandĩtwo. Ta rĩu niĩ nĩ njiguagĩra rĩtwa gĩthirĩ tha, tondũ rĩtimakaga. Na rĩrĩ ũrũme mũru, na gũtirĩ ũkuagĩra ita-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na gũtirĩ ũĩ kũina makinya. Na nĩ agacikũ othe. Na mũgacikũ ndoĩ ithĩa, no nĩ atongaga. Ndoraga baba ũrĩa ndatuĩtwo. Angĩatuire kũina na ikinya na ma, nĩ gũtheka ũngĩathekire ũthire. Macio nĩ maũndũ marĩa mekuo real. Niĩ ona nĩ ngerageragia gũthikĩrĩria beat. No nĩ ũkoraga rĩngĩ ũgĩthiĩ mwena ũyũ nowe ũgakora nĩ wagoca Ngai. Bwana asifiwe sana. Atĩ hĩndĩ ĩyo akĩndwara mũrango-inĩ wa kĩhingo kĩa nyũmba ya Jehova ũrĩa warorete gathigathini. Na atĩrĩ, hagĩkorwo haikarĩte andũ a nja makĩrĩra nĩ ũndũ wa Tamuzu. Famĩlĩ itingĩaga kĩrĩro nĩ tondũ wa ngai ĩno ya Tamuzu. Athuri matingĩaga kĩrĩro nĩ tondũ wa ngai ĩno ya Tamuzu. Anake aitũ na airĩtu aitũ nĩ manyarirĩtwo na makanyarirĩka nĩ ũndũ wa ngai ĩno ya Tamuzu. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndiũĩ kana twĩ hamwe. Na ndiũĩ kana nĩ ũrona kĩgongona gĩa Tamuzu kĩrĩa gĩ kwanyu. Ta rora tata wanyu ũrĩa ũtuĩtwo, kana mama wanyu ũrĩa ũtuĩtwo. Ahikĩte mĩciĩ igana. O mũndũ kana ko, o mũndũ ahika gũkũ kana. Ciana nĩ ithano ciatirĩ wa ithe na ũngĩ. Kĩu gĩkoragwo kĩrĩ kĩgongona na ũthikĩrĩrie wega gĩa gũkũrania thakame. Kĩgongona gĩothe gĩa gũkũrania thakame na nĩtũgũthoma ũhoro wakĩo o thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Ezekieli. Gĩkũranagia thakame na gĩciaraga ciana tofauti. Na nĩ andũ very dangerous. Na makoragwo mahetwo kĩheo kĩmwe kana iheo itiganĩte. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũgakorwo nĩ waima gũkũ na mwana, nĩ waima gũkũ na mwana. No, na me mũnyaka wa kũhika ĩ. Hĩ, ũkoraga marahikio nginya nĩ athamaki. Niĩ ndahikire kwa mũthamaki ũcio ngĩhika mĩeri ĩtandatũ. Ngiuma kuo na mwana, ngiuma ngĩũra, ũkĩũra kwa mũthamaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Gũtirĩ ũndũ wĩna thĩna. Tawa ũyũ anga nĩ ũrarehe thĩna mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ marĩrĩte maithori nĩ tondũ wa ngai ĩno ya Tamuzu. Ta rora, kwanyu inyuothe mũkoragwo mũrĩ arimũ. Nĩ ũthiaga ũgakora kwanyu inyuothe mũrĩ thigari. Na ũgakora kũrĩ mũthigari mũheagwo mũcara ũmwe na nĩ your brother nĩ ateithĩka no we ndũnateithĩka. Tondũ nĩ etaũkirwo na nĩ emenyire. Mũkoragwo mũrĩ arimũ inyuothe to mwendete warimũ. Ũgakora harĩ ũmwe wagĩa na ngũkũ cia ngirĩndi na ũmwe ndarĩ kĩndũ. Nĩ tũrabatara kwarahũka na twarahũke na maitho ma kĩroho ariũ na arĩ ithe witũ, tũmenye nĩkĩ kĩratũgia na nĩkĩ kĩratũrĩa. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ. Na wakorwo nĩ ũranyita ũrĩa ndĩrakwĩra uge amen. Ũhoro wa kũhika na kũhikania kana igongona rĩa kũhika na kũhikania nĩ kũrĩ ngai ĩno yonekaga ya Tamuzu. Nĩ kũrĩ kĩgongona kĩa mũrimũ kĩa ndaimono kĩrĩaga kwanyu mũciĩ. Na nĩkĩo ũiguaga nginya ona ndagĩtarĩ nĩ cinamagĩrĩra igongona icio. Kwanyu rĩ, nĩ kũrĩ mũndũ wĩna cukari? Ĩĩ, baba mũkũrũ arĩ na cukari, mũtumia wake arĩ na cukari, mami witũ arĩ na cukari, tata arĩ na cukari. Nĩ kũinamĩrĩra ngai ĩyo ya Tamuzu ĩthamakaga kũu ya diabetes, ĩthamakaga kũu ya arthritis. Ĩthamakaga kũu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hĩ. Nĩ kũrĩ kĩgongona kĩa mũrimũ, nĩ kũrĩ kĩgongona kĩa ũgo na ũragũri, nĩ kũrĩ kĩgongona gĩa kũnina na gĩa ikuũ, na kĩa ũhoi wa mĩhianano kĩrĩa gĩthamakaga kwanyu. Tamusu ũrĩa ũthamakaga kwanyu nĩ ũmũĩ, na nĩ ihinda rĩa kwaga kũinamĩrĩra Tamuzu. Nĩ ihinda rĩa kwaga kũinamĩrĩra Tamuzu. Ona ĩ ya famĩlĩ. Na Tamuzu nĩ okaga akahonoka. Ugai ĩmeni andũ a Ngai. Ona to ũkorwo guka wanyu nĩ mũtamuzu no nĩ aheanĩte kĩwanja gĩa kanitha. Ndũkũragwo tondũ nĩ waheana kĩwanja gĩa kanitha ũtatamũkĩte ũrĩa ũrenda na igongona rĩaku. Ũgakoraga nĩ oiga niĩ ndĩ gĩthirĩ wa nding'ũri na waithĩra ndingĩheana kanitha mũgũnda wa kanitha Theophilus. Mũcoke mũkaruta magũrũ manyu na nja mũthiĩ makanitha mangĩ. Ĩyo nĩ Tamuzu. Nũ wakwĩra andũ nĩ marenda Ngai wa Theophilus? Nũ wakwĩra andũ nĩ marenda Ngai ũcio waku waheanire mũgũnda kũu? Ũtakĩũĩ andũ marakuona atĩa? Mwathani arogocwo. Rĩu ũkoraga ũthiaga kũkĩria mũtwe, ũkoiga nĩ ũkũingĩra kanitha ũngĩ ũkerwo guka nĩ aregire. Cũcũ nĩ aregire. Rora mama wa rũgongo, rora mama wa gatagatĩ, othe nĩ a kanitha ũyũ, kanitha ũyũ nĩguo witũ. Tamusu nĩ ihandagĩra ndini yayo. Ĩ nĩ mũranyita ariũ na arĩ ithe witũ? Ithuĩ tũtingĩthama gũkũ. Gũkũ ithuĩ tũtirĩ a mũngũrwa, tũrĩ a kĩmerera. Ithuĩ twĩ indigenous ndini-inĩ ĩno. We are pioneers, founders. Ndini ĩyo mugaga nĩyo mwatigirwo nĩ cũcũ wanyu na guka wanyu nĩ Tamuzu. Paulo kwĩ hĩndĩ arorire andũ makĩona marũmĩtie ũhoro wa ũndini mũno mũno, akĩrũgama gatagatĩ-inĩ kao na akĩgiwo mũno nĩ kĩama gĩetagwo kĩama kĩa Areopago, kĩama kĩarĩ na hinya mũno ta ũrĩa mũthondekaga ciama cianyu makanitha-inĩ. We nĩwe ũĩ kĩama gĩa kwanyu ũrĩa gĩtagwo gĩa kanitha. Icio nĩcio ciama iria icirithagia ahunjia. Mũgũkua mũkahĩe nĩ gũcirithia wĩra wa Ngai, nĩ gũcirithia maguta ma Ngai. Nĩ mũkĩhĩa ndigũkorwo hamwe na inyuĩ. Ndĩkundĩre gatubia. Bwana asifiwe sana. Na ciama icio nĩ irutaga andũ kũrũmia maũndũ ma ũndini. Na nĩ ithondekaga twama tũngĩ thĩinĩ wa kĩama. Ũkaigua nĩ marathiĩ kũgũranĩra mũndũ. Niĩ ndũngĩngũrĩra mũtumia wakwa nĩ ngwĩgũrĩra. Ndiremetwo nĩ kwĩgũrĩra. Kĩama kĩu ndingĩingĩra, ti gĩa thoni. Anga tũthondeke kĩama ĩ, tũthianagĩre ũthoni athuri a rika rĩakwa. Ũũ, thondekai inyuĩ mũrahota. Ndikwenda mũtumia wa communal. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Gũgathondekwo tũma tũngĩ thĩinĩ. Ona nĩ koragwo rĩu na- nĩ gũkoragwo rĩu na ciama cia mbũri kanitha-inĩ. Saturday na nĩ Saturday ya mbũri, athuri tũtũngane haha, tũthĩnje tũrĩe. Nĩ mwaingĩrire kĩgongona-inĩ gĩa thakame na mũtimenyaga. No mwarutire ũhoro ũyũ ũndini-inĩ rĩingĩrĩro-inĩ rĩa hekarũ. Ona gũkũ kwĩ hĩndĩ ndakoretwo nĩ athuri gũkũ Membley, ndoka Membley o ũguo. Makĩnjĩra gũkũ nĩ gũkoragwo na mbũri ya thama. Ngĩmoria ndũ, ĩkoragwo kũ? Na nĩ tũkoragwo na kĩama tũtũnganagwo December. Ngĩmwĩra ndinoka gũcaria ciama niĩ. Ti anga wagĩa na gĩkuũ, marathaga o maũndũ moru. Ũngĩkuithia mwanake waku, ngĩmoria nũ wamera nĩ marakua. Ũngĩkuithia mũtumia ũkarorwo ũũ. Nginya estate-inĩ ngai cia Tamuzu ciĩkuo. Cinamagĩrĩrwo nĩ andũ mategũcimenya. Na andũ mathondekagwo ciama cia ũteithio wagĩa na bata. Wagĩa na bata wa gĩkuũ, wa mũrimũ. Irongoragĩrio maũndũ moru tondũ Tamuzu ndarĩ thayũ. Ngai nĩ atũteithie. Na ndiroiga nĩ njũru. No igĩteithanagia. No nĩ wega kũmenyerera ndũkae gũciĩhoka arĩ Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndetĩtio mbũri nĩ mũthuri ũmwe na nyonaga akainama. Ngĩmũria rĩu we warutĩte cigana? Niĩ ndamaheire igĩrĩ. Magĩthĩnja kũu makĩrĩa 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 magongona mangĩ ndirutaga. Niĩ ona nyũmba ndingĩhingũra ndũgecirie atĩ no njake nyũmba hingũre. Aca. Akĩrĩ niĩ njakĩte ndĩrakĩhingũra kĩ? Githĩ ti ndĩramenya rĩrĩa hingũrĩte na rĩrĩa hingũrĩte? Tondũ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa andũ metĩkirie. Twathiĩ house warming yũkaga ĩkomia ĩkoma biũ. Kũhoya nĩ kwega na kũnyitanĩra na mahoya nĩ kwega. O kwĩra Ngai nĩ thengiũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ta rĩu andũ arĩa marutaga biacara, arĩa maigaga biacara ya nguo, ũngĩthiĩ bũrũri ta wa Turkey, ũkore kana mũtakĩ agũkore akore nĩ wahingũra biacara ya kwendia macati na makuo, mũtakĩ original, egũka aikie mbeca hau biacara-inĩ yaku, nĩ akũrathimĩra wĩra. Nĩ metĩkĩtie tũmaũndũ tũu. Na ndũkorie tũmaũndũ tũngĩ menyagĩra kũ nĩwaigua? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũkerwo kĩgĩe na biacara njega. Ũgaikĩrio maciringi hau. Tondũ nĩ kũrĩ ũrĩa andũ makoragwo metĩkĩtie. Nĩ kũrĩ angĩ nao magĩitaga maĩ. Kũrĩ angĩ magĩtĩkĩtie mahoya. Kũrĩ angĩ magĩtĩkĩtie tũbũthũ maiga biacara. Haleluya. O andũ kũrĩ arĩa metĩkĩtie. No niĩ ndĩraria ũhoro wa Ngai ya Tamuzu ĩrĩa andũ mehokaga na ĩrĩa andũ marĩragĩra na ĩrĩa andũ mainamagĩrĩra kĩhingo-inĩ kĩa hekarũ. Ndamba gũthama hanini nyume kĩhingo-inĩ kĩa hekarũ nyingĩre kĩhingo-inĩ kĩa mĩciĩ itũ. Tuone tũinamĩrĩire Tamuzu nginya ha. Tuone tũinamĩrĩire Ngai ĩno nginya ha. Ĩtũnyarirĩte nginya ha. Na ĩno ndĩrĩ mũhunjia kana archbishop, yehanda nĩ yehanda. Ĩtangĩkũrwo na ĩmunywo na ĩribaribwo, yehanda nĩ yehanda. Ndirĩ mũthamaki kana mũthamakĩrwo. Ndirĩ mũnene kana mũnyinyi. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nginya ũkaigua gũgĩtuĩka rĩtwa rĩu rĩ gathĩna. Ona nĩ kũrĩ ũngĩ wanjĩrire matituaga bathainũrũ wao. Tondũ atuo no nginya arite. Nĩkĩo ũiguaga rĩngĩ gũgĩtuĩka gũtirĩ Kamau mwega. Kamau wothe ũciarĩtwo, Kamau wa baba mũkũrũ, Kamau wa baba mũnini, Kamau wa tata wa tata wa rũgongo, Kamau wa tata wa gatagatĩ-inĩ. Ta rora Kamau icio ciothe. Kamau icio ciothe gũtirĩ Kamau wĩna kũrĩa ĩrĩ. Hĩ. Tondũ gwĩ kĩgongona kĩa Ngai ya Tamuzu kĩaingĩrire thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ ĩyo. Nĩ kũrĩ angĩ makoragwo metĩkĩtie atĩ makinyia mĩaka 56 no nginya makue. Rĩu nĩ kũrĩ angĩ erĩ hoeire no erĩ matigarĩte kwao. Ũmwe na 54 na ũcio ũngĩ na 56. Rĩu ũrona ta egũkua mwaka ũyũ. Rĩu okĩte last year. Akĩnjĩra nĩ wamenya rĩu niĩ ndagĩtigia mwaka ũmwe ngue. Gwitũ tũkuaga na mĩaka 56. Hĩĩ. Na mũndũ nĩ etĩkia ũndũ ũcio na akebanga. Ngĩmũria nĩ wĩtĩkĩtie Ngai? Akĩnjĩra ona guka ona baba na nĩ metĩkĩtie marĩ ahunjia makuire ũguo na 56. Haiya. Mũndũ ũcio ũngĩkamũruta kĩgongona-inĩ nĩ maũndũ ma ũndini marĩa Paũlũ aragia ũhoro wamo. Na magakorwo marũmĩtie ũndũ ũcio tondũ tamusi ĩno ũciarĩtwo ĩ hau. Thakame yaku nĩ ya tamusu. Terere waku ũrĩa ũrĩte ũrĩa ũkũrerete nĩ wa tamusu. Ũguo gũgũkũra ũtamusu-inĩ, tĩ kwanyu mũtikĩragia mĩaka 56. Ai, nĩ ũhoro mũritũ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũrĩa twaragia ũhoro wake, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ akũraga. Nĩ ndoraga ũrĩa Paũlũ agianire na magongona. Na nĩ ndakwĩrire Paũlũ gwĩ kũndũ nake athire agĩcenjio rĩtwa, agĩtwo rĩtwa rĩringanĩte na marĩtwa marĩa kana na magongona marĩa mararutwo ma ndegwa, agĩtwo Herime. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tondũ twaga gũkorwo nĩ twabatithirio ũbatithio-inĩ wa, ta, wa, wa, wa Tamuzu na igongona rĩkĩrutwo. Na igongona rĩkĩrutwo. Rĩu gũkũra andũ aya ũndini-inĩ, kĩmira-inĩ nĩ ũndũ wĩ hinya. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ithuĩ gwitũ nĩ tũkinyagia mĩaka ya Ngai. Ĩĩ, niĩ ndoigire nĩ ngũkinyia. Onokorwo Waithĩra ndakinyirie, ona Nding'ũri ndakinyirie. Baba akuĩte na 67, ũguo ĩyo nĩ premature death. My mum akuĩte na 34, 34 years. Na ahikĩte na 17 years. Na nĩ aciarĩte ciana mũgwanja. Ũguo korwo nĩ ta ũmũthĩ, thirikari ya ũmũthĩ, baba nĩ angĩathitangĩirwo children abuse. Ũcio mũthuri abatiĩ gũthitangwo. Child abuse. Mwana wa mĩaka 17. No nĩ agĩkire wega nĩ kũhĩkana nake nĩgetha angĩonekane tondũ nĩwona niĩ gwitũ ndĩ wa gatano. Na mũtumia ũcio akuire na 34 years aciarĩte ciana mũgwanja. Ĩyo nĩ premature death. Ngai nĩ atũteithie. Nĩ kũrĩ mĩciĩ ĩkoragwo na premature death. Ciana igatigwo ci cia ndigwa ikĩnyarirĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ Ngai ici tũrabatara kwarĩria ariũ na arĩ ithe witũ na arĩa megwĩtĩkania na niĩ moige amen na nĩ tũgũciarĩria. Ngai arotũhe ihinda hĩndĩ ĩno twĩna anointing service twĩtigithũkanie na igongona ici cia Ngai cia Tamuzu. Twĩtigithũkanie na igongona ici cia ihumo citũ ici nyarirĩte ciana citũ. Nĩ kũrĩ kĩgongona gĩa Tamuzu kĩrũgamaga thĩinĩ wa mũciĩ gĩa gũtũma ciana irege mathukuru rĩrĩa ciothe irorete kũrĩkia. Mũciari akegiginyana ũkona ora ndagĩka ya mũico. Ora ndagĩka ya mũico. Kana nĩ aingatwo. Nĩ kĩgongona gĩa Tamuzu kĩbatiĩ kwarĩrio. Kana ũngĩ agathoma agathoma akaga gwĩka kĩgerio. Atĩ nĩ anyuire bangi nĩ akomire nĩ acereirwo. Kana ũngĩ agathoma agathoma akora, atũraga oraga. Ngai tũiguĩrĩre tha. Nĩ ngai ici cia Tamuzu. Ũngĩ agathoma akarĩkia wega mũno na akahĩtũka wega mũno no ndakona wĩra. Ona baba wao ndonire wĩra. Baba wao nĩ graduate no ndonire wĩra. Onake ciana ciake igathoma no itionire wĩra. Nĩ ngai cia Tamuzu. Cikaraga rĩingĩrĩro-inĩ. Cikaraga kĩhingo-inĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tũgĩthiĩ na mbere na anointing service, monthly prayers, nĩ tũkagĩa na ũndũ wa kwarĩria ngai ici cia Tamuzu. Ngai atũhe ũgĩ na ũtaũku na ũmenyo. Nĩ kũrĩ aciari mararĩra tondũ ciana ciao nĩ ciorĩire mabũrũri ma na nja, ona matimahũragĩra thimũ. Ngai ĩno nĩ ĩingataga njata thĩinĩ wa mũciĩ. Ũrĩa ũreciria nĩ egũgũteithia akahũthĩka nĩ roho ũyũ wa Tamuzu. Mũgĩetha tigiti wa oimagare athiĩ bũrũri ũrĩa Ngai amuonetie, akoragwo enyihĩtie mũno na ehĩtaga mũno, niĩ ndikariganĩrwo nĩ inyuĩ. My cousins, my, my, my brothers, ndikariganĩrwo nĩ inyuĩ. My dad, athiĩ akaikara mĩaka ikũmi, mĩaka twendi atarĩ aria. Maheni matheri ma Tamuzu. Ũgakoraga aciari no maithori. Atĩ mwana wakwa athire na mĩaka ikũmi, ona ndanjoyagĩra thimũ ona ndahũragĩra thimũ. Kĩgongona kĩarũgamire gĩa Tamuzu, rĩingĩrĩro-inĩ na riumĩro-inĩ, mwana akiumagara. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũgĩe na ihinda rĩa kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Ũmenye Ngai ĩrĩa ĩgiaga kwanyu ya Tamuzu nĩ ĩrĩkũ, na nĩwe ĩtharagia njata cia ciana ciaku. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha na Ngai ũtũhonokie. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Ezekieli 8:14, Hĩndĩ ĩyo akĩndwara mũrango-inĩ wa kĩhingo kĩa nyũmba ya Jehova, ũrĩa warorete gathigathini, na atĩrĩ, hagĩkorwo haikarĩte andũ-a-nja makĩrĩra nĩ ũndũ wa Tamuzu. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ta rora, kũrĩ bamĩrĩ irathimagwo atĩ mũndũ ũcio ambĩrĩria biacara no nginya a succeed. Acio mambagĩria biacara ya macuma ĩgatherema, andũ acio nĩ arathimĩre kĩara kĩa biacara. Andũ acio nĩ arathimĩre wĩra fulani. Andũ acio nĩ arathimĩre wĩra wa mechanic. Makoragwo maikarĩte wega mũno. Na kũrĩ o mathĩnĩkaga. Na nĩ njũĩ wĩna ũira wa bamĩrĩ ĩyo ya hau hanyu. Nĩwona kabarabara karĩa ka marigũ-inĩ? Karĩa gũgĩikũrũka harĩa Kanyerere? Bamĩrĩ ĩyo githĩ nduona bamĩrĩ ĩyo ĩteithĩkaga nĩ nĩ ũmakanika. Na matiyaga. Nĩ arathimire wĩra ũcio. Na ti gũthĩnja mathĩnjaga ngari ciene. Nĩ wona ta rĩu bamĩrĩ ĩrĩa ĩ harĩa rũgongo ya harĩa hanyu? Kabarabara karĩa gaceke ga kũingĩra harĩa kĩrĩa ikwa-inĩ na marigũ-inĩ, acio marathimĩirwo ngũkũ. Othe marĩithagia ngũkũ. Na nĩ kũrĩ ũngĩ wĩ hau kĩanda wao ageragia kũrĩithia na nginya na, na mbeca nyingĩ na itiramũingĩra igakua ciothe. Nĩ ngai ĩrĩkũ ĩno mũinamagĩrĩra kwanyu? Nĩ kũrĩ angĩ makoragwo na iheo cia arimũ. Ũgakoraga andũ acio othe nĩ arimũ na maranduu wega mũno. Bwana asifiwe sana. Aciari nĩ arimũ, anake ake nĩ arimũ, aa nĩ arimũ, magathiĩ matwaranĩte ũguo. Na kũrĩ o makoragwo marĩ arimũ othe no matira, gũtirĩ ũngĩtwara ũrĩa ũngĩ mbabu. Nĩ kũrĩ angĩ ao othe kwao makoragwo marĩ thigari. Na ũgakora nĩ marathimĩirwo ũndũ ũcio. Na kũrĩ matarathimĩirwo ũndũ ũcio. Na ũrĩa mũhe kĩheo ũndũ-inĩ ũcio nĩ oimagĩra. Na nĩ ũkoraga nĩ oimagara. Njĩra nĩ ithiaga ihingũkĩte ihingũkĩte tondũ nĩ kũrĩ wĩmenyaga. Na emenye etaũkwo. Akehanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, akaregana na mĩtugo na mĩtũrĩre na mĩikarĩre ya Tamuzu. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na Ngai witũ arotũhonokia. Ũguo thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ nĩ kũrĩ na Tamuzu aingĩ, nĩ kũrĩ na tũmaũndũ tũingĩ, na ngwĩciria warũthĩrĩria nĩ wambĩrĩria kuona. Ta rĩu ta rora ciana ciaku iria wĩ nacio, ũmenye mwanake ũmwe e Kenya, ũcio ũngĩ e mũrĩmo wa Kayole, ũcio ũngĩ nake e rũraya rwa Dodora. No ũrĩa wa rũraya rwa Dodora ndainũkaga ona ndarĩ cuguri. Ĩ nĩ mũĩ nĩ kũrĩ ciana cianyu itoĩkaine no we nĩ ũĩkaine na tiwe mũkũrũ? Nĩcio ngũrũ. To itithiaga na itiumagĩra. Ona ndũmũririkanaga. Ndũmũririkanaga. Nĩ kĩgongona gĩa kũhurunja gĩa Tamuzu. Nĩ kũrĩ wanjĩrire we ndainũkaga maingĩ no korwo nĩ haha Gatanga, atĩ nĩ aikaraga ona mĩaka ĩtano atarainũka. Ah, na aciari nĩ waragia nao? Aca ndiaragia nao. Mĩaka ĩtano. Rĩu endaga kũmenya nĩkĩ kĩmuohete. Tondũ ageragia kũinũka, atĩ tigiti ũkaga wa haha Gatũndũ. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nini nimefanya hii taa mbona inasumbua? Gatano gaka ga tarĩki 15 mweri ũyũ wa kanana. Ngĩriganĩrwo gũcoka wanirikanĩire kuga nĩ wega. Theophilus Church Njatha-inĩ nĩ ĩragwĩtĩra kĩgoco kĩnene oro hamwe na kesha. Kĩgoco gĩkĩ na kĩrĩa twĩkaga o kiumia gĩa gatatũ kĩa o mweri gĩgatongorio nĩ Bishop John Gĩthiri. Rũgendo rwa gũkanio kũrĩa na kũnyua rũkoragwo rwĩ rũritũ. Na tiga nĩ Ngai ũhotithagia andũ kwambata kĩrĩma, tũtingĩhota. Tũnyitanĩre na Theophilus Praise Team tũrike thĩinĩ wa kwambararia Ngai amu kũmũinĩra nĩ kũmũhoya kerĩ. Na makĩria tũgaĩrwo kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda mũthikĩrĩrie wega na mũnjigue. Kwĩ magongona mararutwo bũrũri-inĩ na mararutwo nĩ athuri agima mena nda nene na magoti ma checked. Makwarahũra ngomi. Bwana asifiwe sana. Ti kwenda tondũ cũcũ wanyu rĩ waciarwo rĩ njuĩrĩ yaku ĩrĩa kwenjire rĩ athire kũmĩthika kaburi-inĩ ka nyina. Ũguo no nginya roho ũcio ũthiĩ warahũrwo nĩgetha ũrute wĩ. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ arĩ nĩyo Shiro kana Mother Church Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass. Rĩu rĩu nĩ moige arĩa athĩni rĩu nĩ moige. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Na Ngai nĩ egũtũkũra kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Tamuzu. Ngai nĩ egũtũruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa mĩrimũ, kĩa mathĩna, kĩa andũ kũra mĩciĩ, kĩa andũ kwaga kũinũka, tondũ nĩ Tamuzu ĩhurunjaga andũ. Nĩ Tamuzu ĩhurunjaga njata cianyu. Nĩ Tamuzu ĩhurunjaga kĩrathimo kĩanyu. Ũguo nĩ ndĩramenya na ngetĩkia nĩ tũgũkũrwo nĩ ũrĩa ũrĩ hinya. Nĩ tũkuma kĩoho-inĩ gĩa Tamuzu thĩinĩ wa mĩciĩ. Ta rĩu ũthiaga ũgakoraga mami wanyu arora e mũkũrũ, baba wanyu arahikania e mũkũrũ, tata wanyu orire e mũkũrũ. Nĩ kĩgongona gĩa Tamuzu kĩrabatara onawe menye hau nĩho ũrorete. Kĩbatiĩ kuorotwo tene na gĩkarario. Ũkona mamu wanyu nĩ ora, na ũkaigua na hau ena kabeniteni kana eka brother yaku kana gwa sister yaku, baba wanyu taguo. Thekirio nĩ mũthuri ũmwe kũnjereire kanitha-inĩ njatha-inĩ. Akĩnjĩra guka wao nĩ mũkũrũ ena mĩaka 92, no no oigaga etherwo kairĩtu, etherwo mũtumia, na agetherwo. Anjĩrire ethagĩrwo ethagĩrwo njangiri iria ciĩkuo. Kiugo kĩu nĩkĩo ahũthĩrire. Tondũ kwĩna kĩgongona kĩu. Ti gĩkeno Daudi gũtwarĩrwo Abisagi, nĩ kuonania kĩgongona kĩrĩa thĩinĩ wakĩo. Tondũ ndarĩ mũtumia wa wendo wake, arĩ mũtumia wake wa gwetherwo wa mũico. Bwana asifiwe sana. Mĩaka naite mũthuri ũcio nĩ na nĩnjũĩ arĩ o mĩtambo-inĩ. Ngai amũrathime. Ndaigua tamucu nĩ cia mĩthemba mĩingĩ. Anjĩrire mwĩkaga atĩa mwĩkaga atĩa tũmwethagĩra njangiri na kũu ithuĩ tũkamũrehera tondũ rĩu rĩ tũrĩgĩka atĩa. Ta imagine ũgĩethera guka wanyu njangiri thĩ ĩno ĩna thĩna. Niĩ njaragia ũrĩa kũrĩ, niĩ ndibĩkaga na njugaga ũrĩa njĩrirwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Anjĩra ndarigwo atĩrĩrĩ, itikũmũbora ici njangiri? Rũgano rũu nĩ ndĩrũiguangĩte na andũ, rũu rũtiuma rwa mbere. 90 years, 90 plus. Ngai amũrathime. Rũciũ nĩ ngoya mawoni manyu. Rũciũ nĩ rĩ? Rũciũ nĩ Friday. Friday, Friday, Friday. Tuesday nĩ ngoya mawoni manyu. Magai ĩno ya Tamuzu. Na ndoiga Tuesday ndũkandũmĩre mbere. Ngamoya live. Haha. Mwarĩ wa ithe witũ Mary Ann, ona ti fear of loneliness, cũcũ arĩ o hau, nĩwaigua? Cũcũ aikaraga hau riko-inĩ. Nĩ roho wa Tamuzu. Na nĩ cũcũ ugaga, mũtithi mwethe njangiri iria, gukaguo nĩ ekũgũrũka. Ĩ rĩu maica maya mwathani rĩ, nĩ tuma tũingĩre thĩinĩ wa thaburi, no no tũkũingĩra. Atĩ Ndũkamake James Kimani, ĩyo ti issue. Usijali, huku ti gwa Kenya Power, thiĩ ũriboti gwa Kenya Power. Enda ũriboti huko. Ũcio ti ũndũ rĩu wa gũka kũndica haha naguo. Ngai witũ nĩ mwega. Rekei tũhoe. Block kĩrĩa kĩu ĩyo ya James Kimani Sarah. Block that account. Ngai witũ nĩ mwega mũno. Rekei tũhoe. Ngai nĩ twagũtĩĩa mũno. Ngai nĩ twakwambararia mũno. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa tha ciaku. Na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa hinya waku. Ũrutani ũyũ nĩ waku na nĩwe waũrekereria. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Ngai ici cia Tamuzu cianatũgia. Ngai ici cia Tamuzu cianatũthumbũra. No we wĩ Ngai. Twĩ moko-inĩ maku na twĩ wĩra-inĩ waku. Tũrathime Ngai na ũtũririkane maũndũ-inĩ mothe. Twĩ harĩ we mũrĩithi ũrĩ tha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Ũcio nĩwe wanyendeirie nyũmba gũkũ, na ndikwenda ũrimũ. Thiĩ warie na Kenya Power. Ngai witũ amũrathime mũno mũno, na amwĩke wega, na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Bye bye, God bless you. Tuonane rũciũ rũcinĩ gũgĩkĩa, twĩ hamwe mũno. Theophilus TV.